Miaka kenda mihituku, Paul Ngugi nĩambĩrĩirie kuimba magũrũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ kũmenya thĩna wake nĩkĩ. Ngugi ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Ngũigua kaunti-inĩ ya Kiambu, agĩkorwo agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte kũrigitwo. Macũngĩrĩrio ndagĩtarĩ akĩmũmenyithia higo ciake itiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩthiĩ ngĩona ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ. Ndamũhe rũgano rwakwa nĩguo anjĩrire ti mahĩndĩ mena thĩna. Akĩnjia kũndũma he physician. Physician andũmire harĩ we, arĩ physician na arĩ mũthondekani wa higo. Ndathiĩ rĩrĩa ndamuonire akĩnjĩra nĩekũenda njĩke test na nĩekũnjetera. Ndatũmire ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. John Ngige. Akĩnyandĩkĩra test na akĩnjathia o kũu Kenyatta njĩkĩrwo kuo. Rĩrĩa ndamũcokeirie results akĩnjĩra higo ciakwa cierĩ nĩ thũku biũ na gũtirĩ wĩra ciraruta. Ũndũ ũrĩa Ngugi amũkĩrire no ũritũ makĩria. Originally ndarĩ na thĩna mũno, tondũ ndaikarire mĩaka 2 iterĩte andũ aitũ na ciana ciakwa. Kuma 2012 ndamerire 2014. Thutha wa ihinda na gũkorwo akĩrigitwo, ndagĩtarĩ akĩmũmenyithia higo ciake itingĩruta wĩra rĩngĩ na akiuga no nginyagia irutwo. Ũndũ ũrĩa wahinyĩrĩirie Ngugi meciria makĩria na nginya andũ a nyũmba yake. Nĩ August yakinya, ndaumire gũkũ ngĩthiĩ Mombasa, ngĩecerera ndathiĩ holiday. Kuma Mombasa ndokire ngĩthiĩ ward. So ndamahorire ndĩ ward njĩkĩtwo counseling. Kwĩ mweri 8 ngĩrutwo higo cierĩ. Ndagĩtarĩ George Muturi, ũrĩa nĩ mũrigiti wa higo, akoiga higo cia Ngugi ciarutirwo kumana na gũkorwo ciarĩ ndwaru na nĩingĩamũreheire mathĩna makĩria. Figo zikiumia kwa sababu ya pressure ama kwa sababu ya sukari ama diabetes ama kwa sababu ugonjwa wengine kama lupus zinaweza bado kaa kwa mwili, si lazima uzitolewe. Lakini kuna ugonjwa mwingine kama iko inherited, inaitwa polycystic kidney disease. Sinafura, sinafimba, sinakuwa na ufimbe, tumbo inakuwa kubwa kabisa, na zingine zinakuwa infection inakuwa ndani kwa figo mara kwa mara. So hizo zikifika mwisho mtu anasema afadhali zitolewe. Kuma arutwo higo ciake, mũtũrĩre wa Ngugi ũkĩgarũrũka na gũkorwo kũrĩ maũndũ atangĩka kana irio atangĩrĩa. Irio ndĩaga mũcere na ngima, spaghetti na cabaci. Nacio mboga iria ndĩaga mũno nĩ thũkũma na cabbage, tondũ icio cikĩonekaga mũno. Nacio nĩgetha ndĩe cikeragwo cikarindwo maĩ-inĩ mathaa 6. Ciarindwo mathaa 6 maĩ mau magaitwo, cigatherũkio rita rĩmwe, maĩ magaitwo nĩgetha cikarangwo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5, Ngugi ndoĩ maĩ nĩkĩ na akoretwo agĩthiĩ gũthambio thakame kũhĩtũkĩra macini o kiumia maita 3. Na kuma mũthenya ciarutirwo ngĩgĩa na new challenge, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ndithiaga kahinda kanini. Koguo ndagĩtarĩ makĩnjĩra tondũ ndithiaga kahinda kanini, ngeria othe ingĩhota ndikanyuage maĩ mothe, maĩ, cai, soda, indo icio ciothe. Kĩrĩa kĩrĩ maginya irio ndĩaga ciĩkabu. Kũringana na ndagĩtarĩ Muturi, kaingĩ mĩrimũ ya higo imenyekaga rĩrĩa yahatĩrĩrĩka makĩria, akiuga mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũikara agĩthiaga gũthũrimwo ũrĩa higo ciake cikaire. Tunasema figo, ukitoa watu 100 unaweza pata kama watu 10 kwenda 13 wako na ugonjwa wa figo. So tunasema about 10%, 10% of watu, general population, wako na mambo ya figo. Njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra Ngugi nĩ acokerera mũtũrĩre wake wa tene nĩ kũheo higo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũheani wa higo no nginyagia makorwo magĩtwarana kĩmwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa Ngugi akoretwo agĩka na nginyagia ihinda rĩrĩ, andũ 9 arĩa merutĩire kũmũhe higo matiratwarana. Kuma 2015 andũ arĩa merutĩire kũhe higo nĩ andũ 10. Na twĩkĩte test ya andũ 9 othe makĩregagwo. Rĩu nĩ tũreka test ya mũndũ wa 10. Rĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna ta ũyũ,
nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mamũkoraga na no mo Ngugi aragerera. Family yakwa nĩ ĩkoretwo na niĩ hĩndĩ ciothe. No problem ago nayo nĩ stress ĩrĩa ndĩmaheaga. Tondũ o kũrĩa marĩ niyo ciana ciakwa mũtumia akora angĩhũra ciana ciakwa thimũ. Tondũ angĩhũra thimũ kĩrĩa kĩambere maũria kana baba thibitarĩ. Kwoguo hĩndĩ ciothe nĩ ndĩmahũragĩra nĩgetha mamenye ndirĩ na ũru. Mwĩhoko wake nĩ atĩ nĩ kuona mũndũ ũmwe ũrĩa mekuhanania higo nĩgetha amũhe higo ĩmwe. Akiuga kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Na 3 million no wĩke transplant agakan. Tondũ ndĩ memba NHIF ndawa iria cirũmagĩrĩra thutha ũcio no heo. Andũ a nyũmba yake na wĩtĩkio wake nĩcio itũmaga agĩe na mwĩhoko wa gũkona rũciũ. Ndĩta mũndũ wa ciama tondũ wagwĩra ũguo ndihana kũrwara no ũndũ ũrĩa ndekire nderwo munya ndĩrwo wĩ mũrwaru na higo ciaku citiraruta wĩra nĩ ndamakire mũno. No ndoka gũkũ ngĩciria na ngĩciria ũhoro andũ arĩa anaigua manaheo higo na ngĩona maneka atĩa manaikara. Kuo nĩ ndeĩtĩkĩrire ndĩ mũrwaru. Nĩ wega gwĩkinyagia thibitarĩ kaingĩ ũkarorwo ũgima waku wa mwĩrĩ ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wehirwo nĩ mwĩrĩ kuona mũrimũ wa higo ũngĩmenyeka tene nĩ ũkũhota kũrigitwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njuguna.